In the political engagements, it is very evident that the campaigns that are normally done by members of parliament, and especially in these urban settings like Kiambu County and Nairobi County, are so expensive. You see, like, for example, a person vying for a political, maybe an MP position, is spending around even 50 million so that you win a position, an MP position. So then it means many of these people who are running for the seats, and especially now that we're heading to the election cycle for 2027, they are trying maybe to do the accumulation of campaign funds. So then, I would argue that if then the money that you have been allocated to you, to your office as a member of parliament, is not being seen at the grassroots when it comes to implementation of development programs and projects, then it means it could be a way of trying to mobilize and trying to accumulate some wealth so that come 2027, you are now being able to have some adequate money that you can use going around and maybe manipulating and influencing citizens for you to get these positions. And what I would say here, and urging the young people, and especially from Kiambu County, let us not be swayed away into tokenism. Political tokenism has come to an end. Time has come for us to urge and call for accountable leadership and governance in our county, so that when a person especially is vying to be a member of parliament, a member of county assembly, a governor, let have a clear development track record, a clear track record of even what that person has been doing, whether or not you have been in office as a political leader, so that we don't have that, we don't like continue having the same narrative whereby we are having the same monkeys in different forests. Even you as the citizens, let you also question, especially these people who are in positions right now, those who are members of parliament. When they come to you for re-election, can you first tell them to give you a track record? Let them give you a scorecard of what they have done with the over 100 million they are normally allocated to them each and every financial year, so that you can try to gauge them right from 2022, what was allocated to them, all through to 2027, maybe around June, when they are going to be closing the financial year for that, that we go now to the election. Many of these members of parliament, some of them are non-performers, even as we see now. And now they are trying now to look into the political wings that are kind of becoming popular at the grassroots, so that they associate themselves with them, so that come 2027, then you come to the ground telling them ati sasa kila mtu ako pande ile ingine. So what I would urge the citizens, and this one is part of civic education that I'm doing across Kiambu County, let the citizens understand that if a leader cannot deliver when the other person is in office, let that person not convince you otherwise that when I join this political movement or political alliance, that is when I'm going to be in a position to deliver. If a person has not been able to deliver up until now, since that person is elected, let no one come lying to you that joining this political movement or political alliance is one that is going to make him or her deliver. So let us look into what is supposed to be looked at, especially the kind of leadership a leader has. Let us look into the track record of leadership. Let us also assess the integrity of our leaders, and especially these members of parliament, because many of them are the ones who have compromised the Kenyan political system. And even up to now, many of the constituencies in this country have been lagging behind in matters of national development simply because members of parliament have relaxed. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu, ciana citũ nĩ irakorwo ina mathĩna nĩ ũndũ wa kũrĩa iroywo macukuru, na tũkona ithuĩ ta gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno, nĩ tondũ ciana twakire mathukuru maya tũrĩ ciana tũgĩthoma, tũraka tũrĩ aciari, tũracoka tũgeka maharambĩ twĩ ta atongoria agoka macukuru maya nĩguo ciana citũ ithome wega. No rĩu ciana ici icokete gũkorwo mwana ũraigua etwo thukuru ona ĩtakinyĩte kĩwango kĩa primary ĩrĩa arathomaga, na ithuĩ tũroiga ũũ na tũkoiga na tũgetĩkania na arĩa maroiga andũ nĩ make thukuru cia kwao o toguo twakire citũ na harambĩ na community, nĩguo ciana cia kũndũ igathomera thukuru ciao. Gũtirĩ kũndũ gũtaheanagwo CDF. Mambere megũthomera handũ hega na megũthoma wega na nĩ megũgĩtĩra na wĩra wa aciari wao, na koguo matingĩkorwo na thĩna na matirĩ na ũhoro wa gũtravel kũndũ kũraihu, na gũtĩ mũndũ egũkorwo mwana akaigua oywo Baringo kana oywo kũrĩa Gabatura, mwana ũcio egũthiĩ arĩthiaga atĩa? Ũngĩrora tarĩu mwana angĩkorwo aumĩte primary gũkũ yakĩtwo nĩ ya mahiga, ĩna carpet, ĩna tairo, ĩna tarazo, acoketwo secondary egũthiĩ gũtaha maĩ na mũkebe, mwana ũcio ndangĩthoma nĩ ũndũ wa depression, na nĩ ciana citũ ikũrĩra na ciana ici, na ti mahĩtia maitũ ta aciari, ona ti mahĩtia ma thirikari, nĩ mahĩtia ma atongoria arĩa makoretwo me ituo icio kũu ciana icio irathiĩ, tondũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mathondekete cukuru ciao. Korwo thukuru ciothe nĩ thondeke ũndũ ũmwe Kenya yothe, tũtingĩramaka kũrĩa mwana egũthiĩ. No gũtingĩtuĩka ithuĩ tũthondeke, ciana citũ igathiĩ kũrĩa gũtarĩ gũthondeke, na arĩa matathondekete ũkoiga kuoya chance cia gwitũ. Ũguo nĩguo tũrorania matwaraga mbeca kũ, na tũtigona kũmenya kũrĩa matwaraga, tondũ nĩ marakĩona onao kũrĩa mbeca ithiaga, cia gũkũ nĩ ciakaga macukuru, cia kwao no gũkorwo magĩthiaga gwaka maũndũ ma biacara na to ũru, nacio biacara icio rĩ, nĩ ikũmateithia rĩu gwaka macukuru. Koguo rĩ, angĩkorwo matwaraga biacara-inĩ, rĩu marute biacara-inĩ matware macukuru-inĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie na macukuru tũgĩcokerera biacara, nĩkĩo ithuĩ twĩna macukuru na tũtirĩ na biacara cia kũganwo tao. Koguo nao rĩ, nĩ make macukuru kwao. Ũgwati wĩha rĩrĩa waruta mwana waku thukuru yakĩtwo wega, ĩna resources ciothe, maũndũ mothe, irathi njega, dining hall njega, okorwo nĩ arĩa marakĩrĩ boarding, e boarding njega, ũgacoka ũkamũtwara cukuru ũtahana kĩndũ atarĩ ona thĩ ĩno. Kĩrĩa weka we nĩ mwana waku watwara akanyitwo nĩ kũhotomwo kwa meciria. Na ũndũ ũcio ciana cingĩ cikiraga na ũndũ ũcio, tondũ nĩ irarora ikona mũciari nĩ andutire o kũrĩa andutire, andehe thukuru gũkũ, koguo ndaria rĩ, nĩ ta ndonania mũciari wakwa ndarĩ wĩra aruta. Arĩa angĩ nĩwe kũmwĩra kũu wĩtĩtwo nĩkuo ũgũthiĩ. Koguo we ũgacangĩra gũtũma mwana waku agĩe na kĩndũ gĩtagwo uhuru wa kwĩyaria. Na rĩrĩa aingĩra kũu egũthiĩ tu tondũ nĩ wauga nĩ egũthiĩ, kana ũguo tũkĩmaikĩtie na system, tondũ nĩ system iramaikirio ũguo kũrĩa maraikio, na tũtirĩ tuona maũndũ mamwe tũronire. Ũkona mwana ũcio nĩ kĩambĩrĩria gĩake kĩa mathĩna ma meciria. Rĩu we ũrĩtũraga hau ũragia atĩrĩrĩ, mwana wakwa araperformaga wega, onage tarĩ thukuru ĩyo, no nĩ agĩire na matũkũya hakiri-inĩ ciake nĩ tondũ wa gũkũ wamũrehe akarigwo. Rĩu irathi imwe gũkũ nĩ ciumanĩte, nĩ itobokete, nĩ ciambũkĩte, kũmwe gũtirĩ na ndirica, kũrĩa kũngĩ nĩ mĩtugo, rĩngĩ kũrĩa araumĩte kũrarĩ na mĩtugo mĩgacĩrĩru, kũrĩa kũngĩ nĩ discipline ya kila mtu, ya arimũ na arutwo. Koguo wamũrehe kũndũ gũtarĩ na structure, gũtarĩ na discipline, gũtarĩ na order. Koguo kĩrĩa wahanda mwana waku nĩ disorder. Koguo nĩ wĩyũrie kana nĩ mwana wakwa ndĩrenda gũtwara kũndũ agateceke, ngacoka ndĩmwage tondũ nĩ orĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ nĩ athiĩ kũu mwana ũrarĩ wa A nĩ atuĩka mwana wa E na tiguo ararĩ, kana mĩtugo thukuru ĩno ũrĩa ĩrahanaga ĩrarĩ na mĩtugo mĩega, gũkũ athiĩ akora nĩ ta Sodom na Gomora, mwana waku nĩ orĩra o kũu. Na hasa maũndũ maya tũrahũrana namo mũno mũno mahũra ũmwe na ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Rĩu nĩ wĩyũrie ta mũciari, mwana ũyũ nĩ kĩheo, mwana ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtwaranĩte nake thabarĩ nginya agatuĩka kĩndũ kĩrĩa wonire Ngai endaga mwana ũyũ atuĩke. Nĩma nĩ tũrakiuga ciana ici cimenye Kenya atĩ mwana wĩ gũkũ Kiambu no agĩthiĩ agĩthomere Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, no agĩthiĩ agĩthomere nginya Rũndua, no egũthiĩ gũkora irathi na facility atarĩ eyonera ũguo na maitho. Egũthiĩ akore kũndũ arathomaga kwĩna ceiling njega na kwĩna tawa, kwĩna thitima, athiĩ agathomage kũndũ gũtarĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩkĩ tweka mwana ũcio? Koguo niĩ no hoe thĩinĩ wa bũrũri witũ macukuru mothe mahanane. Otherwise aciari o ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte kuma tene, wĩra no waku ta mũciari. No ngĩende kuga kũgĩe na clear system ya ũrĩa ciana irioyagwo, no ta mũciari ti wega rĩrĩa twatũma mwana kũndũ kũraihu, akauma from her location, from her climatical area, agathiĩ kũndũ kũraihu, kaira mwana ũcio adjust na kũu athiĩ. You can imagine mwana nĩ auma gũkũ na nĩ athiĩ Turkana. Ndiauga Turkana nĩ kũũru, but even climatical conditions and what have you nĩ iratũma ciana ici ituĩke so affected. Tũracoka tũkĩreherwo ciana mũciĩ, ũgakora mwana ũcio nĩ aranyuire drugs, ũgakora mwana ũcio ona e maũndũ ekĩte moru, no tondũ e kũraihu rĩ, ndũrahota kũmonita. Gĩthomo tugaga nĩ wĩra witũ aciari, na nĩ wĩra wa community, na nĩ wĩra wa teachers, na nĩ wĩra wa society. Nĩkĩo arĩ shared responsibility. Therefore ti kuga mwana athiĩ secondary tũmũte ona kũu atĩ eherere whatever she knows, the environment she knows. Gĩthomo twatuire Kenya, twaugire tũgĩe na county governments and devolved government, tũkĩmĩrehe into the counties nĩgetha county o yothe gũtigatuĩkage kũrĩ iria ciĩ macukuru na iria itarĩ macukuru. Rĩu kuma 2010 rĩ, andũ nĩ mahetwo mbeca, koguo nĩ mathondekete mathukuru mao. In the constitution twerĩtwo ũhoro wa atĩ kũrĩ kũmwe marginalized areas, tũgĩkĩra nginya katiba kĩndũ gĩtagwo equalization fund, atĩ ũigananie andũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkĩiganania andũ na kũhinyagĩrĩria amwe na arĩa angĩ ũkĩmatwaraga kũrĩa ũkũmatwara. Reke tũgĩe na equalization ya atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ arekire wega in her county na county yake ĩna thukuru ĩyo, nĩyo equalization. Ti kũruta mwana gũkũ mũtware Mandera atĩ nĩguo ũreka equalization. That's not equalization. We are not happy about this, na tũtikwenda ciana cikare igĩtuĩkaga affected for no reason at all. 10 years after devolved government, gũtirĩ county ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mathukuru mao mega. No na tacio maheirwo mbeca nyingĩ atĩ nĩ marginalized areas, nĩ matwĩre ũrĩa mekĩte. Ndiũĩ 50 years to come kana nĩ tũgakorwo na Kenya. Mũndũ arathiĩ oya mbeca nĩ ciake, nĩ cia maũndũ make, ti cia mũingĩ. Andũ matinirio magoti magoti nĩgetha gwĩkwo development. Ta rĩu ũngĩra o mũndũ, o mũmbunge wothe wa Kenya a kaunti ũrĩa arekire na mbeca ciake, you would be shocked, tondũ rĩu ningĩ mareharĩria nĩ ũndũ wa coming elections. Corruption nĩ twĩkire rampant. Corruption is just too much. Na other than corruption, kwĩna maũndũ moru ma goons. Waria ũma ũgatũmĩrwo imũndũ. Andũ matira value ona life cia andũ. Is out of, tunasema initial, they saw depression. When was that? 2012, 2013. Oh, but after mtu amepona, amejijua, mwenye ana supervise kusimamia. So even people in watu wengi ukwama, and this also is Tuko na ile ya 10D. Karibia customer, tuweze kukuwekea kwa bei nafuu kwa Ina haja, my sister, my brother, ati simu yako ipasuke kioo cha ndani na sisi wenyewe tuko mahali. Tony. Oh.